gũtukanio nigetha ũgĩage na kĩndũ kĩhuana ta single business permit maũndũ ta mamwe macio nĩmo ndĩreciria UDA yaingĩra ĩgũteithĩrĩria mwananchi wa Mount Kenya. Aya ndenda tũhũmũke no mbere he kĩũria kĩuma Mũrang'a kuma gwĩ Ken wa Mũthithi. Salimia senator wangu sana, nĩkĩ kĩratũma andũ arĩa makwa mũrengo wa Tanga abunge na senators marie ũhoro wĩgiĩ gas kuongererwo na makĩrumanaga yet nĩo mahĩtũkirie kũrĩa bunge? Thengiũ mũno. Kũrĩa bunge wa mbere ithuĩ senate tũtindiraga na budget ĩndiragwo nĩ National Assembly. Nĩ abunge mahĩtũkirie? National Assembly nĩ abunge gũtĩ thirikari no bunge kengwire gwikagio kura kiereweke manyitana na ODM magacinda andũ Tanga rĩu nĩo mahĩtũkagĩra guo akĩra kura yikagio kiereweke manyitana na ODM nasa no nginya in fact by the way committee cia bunge ri itiheriria andũ Tanga tarũ ĩrĩa ĩrarehire oro ũcio no chair ĩtio wĩtagwo Gladys Wanga ya finance ĩtio mamekire proposal ĩyo so ri acio nĩo magia macokia kiuria tonyo mathire marangihia kura marongera gas. Haya Karuga Ngware ni wakuma Kayore arajira Wakang'ethe uria Mheshimiwa Kang'ata tondu kabira ciothe cina ciama ciacio ri wathie gwe kabira ici cina ciama ciacio kuringana na uria tuonaga ciama itongoragio. Taru no uge kiama kia ODM ni kia rũrĩrĩ rwa Jaruo, kiama kia Wiper ni kia rũrĩrĩ rwa Ikamba, kiama kia UDA kironeka tarĩ kia rũrĩrĩ rwa Kalenjin. Riu mundu gwitwa Karuga Ngware arenda kuigua kuma kuri we Mheshimiwa Kang'ata Agĩkũyũ kiama kiao ni kiriko? Ithuĩ UDA tũtietĩkanĩtie na kĩndũ gĩtagwo ũkabira. In fact kiama kia UDA thaa ici gĩtirĩ na mũtongoria ũthurĩtwo gwa Kalenjin. Mũndũ ũgwĩtwo MC ũrathurirwo Rũriĩ nĩ Mũgĩkũyũ. Kĩu nĩkĩo gĩtĩ gĩa kerĩ. Kũndũ gwĩtagwo London ward ĩyo nĩ ward ya Gĩkũyũ. Kĩu nĩkĩo gĩtĩ kĩngĩ kĩa mbere kia UDA. UDA iteire nacio igĩrĩ nĩ cia gũkũ gwitũ Gĩkũyũ. Koguo in short ono gĩtokĩra from that angle tokĩgira UDA nĩ ya Gĩkũyũ tondũ so far iteire nacio rĩ nĩ cia Gĩkũyũ. Nĩ ũrona tondu ndironire ene governor riku he governor ndikane Kiraito uraugire thirikari iria ciguka cirikoragwo cia coalitions. Nurona takia kimwe kĩngĩcinda na kĩumbe thirikari mundu gĩtwo Kiraito governor matangia ngora njerire ugeira mundu gĩtwo Kiraito governor araugire Jubilee nĩ nguo na agire thikwo niguo araugire kuringana na ngathĩti ya Saturday Nation augire Jubilee nĩ nguo na agire thikwo amenye Kiraito ndare yagwa gĩthurano anjĩhirie ithurano 1992 koguo kiona kiugo ndu nĩ mundu ramenya uria arona niguo atwirire uhoro wa coalition ni mwega na no korotworio twagie tugie na kiama strong kira kirathurwo kira mahali tondu tutigie uko tugipromote ukabira turi ya Kenya tuyobetwo ni Ngai umwe na twagie uko tugipromote urumwe wa Mukenya we wothe ti kugayukania andu uti mundu wa pride guciarwo Jaruo kana Kalenjin kana Kisii kana Waria twaciario tukiona twi kabira-ini koguo riria turage na kiama universal ni gwingikenerera tondu ni gucokanĩrĩria andu ti horo wa kugayukania andu. Mheshimiwa Kang'ata ni uwe interest cia Mũgĩkũyũ Kenya nĩ irĩkũ? Eni ngĩcio ya kĩrĩ maendeleo ya gũtwarithia bũrũri na mbere na thayũ. By the way na thayũ okoe mundu wendete thayũ bũrũri ni Mũgĩkũyũ tondu indo kũngĩgĩa ngahĩha ithuĩ nĩ tũngĩona thĩna kĩoreherwo gatubia wambe ũkunde. Thank you. Thomuke hanini tuna Senator Irungu Kang'ata kuma kũrĩa county ya Mũrang'a anjĩrĩirie Kanjũra agĩthurwo mũmbunge wa Kĩharũ. Andũ a Mũrang'a maramũthura senator na kĩama gĩtagwo Jubilee. Tũgĩcokereria na gũtwĩra ũhoro wa bottom up